Arĩ hamwe na mũnini wake Peter Ndambĩri Waigũrũ akĩarĩria mamĩnĩsta acio thutha wao kwĩhĩtithio augĩte ndekwĩrorera andũ mena ũmenyo wa kũruta wĩra makĩhagũra ũthii wa na mbere wa kaũntĩ ĩyo. Nĩorĩtie mĩnĩsta acio meke mĩtũkĩ kwĩmenyithania na wabici ciao ithenya-inĩ rĩa gwĩciria ũrĩa megũkenerera kwĩhĩtithio kũu. Timu ĩrĩa tũretete gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ kũhota gũtũteithĩrĩria gũthondeka Kĩrĩnyaga ĩhuane ta kaunti iria ingĩ kana ĩhĩtũke kaunti icio ingĩ. Kwoguo ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ congratulations. Obici ciao igakoragwo aba tũikarĩte no wĩra witũ ũkoragwo kwĩ mũingĩ nĩ maramenya ona niĩ ngoragwo kũu nja. And diligently serve the people and the Republic of Kenya. Oho nĩorĩtie minista wa ũrĩmi Jakan Gutu gũtigĩrĩra nyoni iria iragagia arĩmi a mũcere mwena wa Mwea nĩciahĩtanwo nacio nĩguo kũhonokia arĩmi kumana na hathara ĩrĩa mang'etheire. Arenda minista acio gũtigĩrĩra ministry ciao nĩciaheana rĩera rĩega kũrĩ onjoria. Every person in Kirinyaga will feel that there has been a change and their welfare will have been improved. That task is in your hands. I've been a technocrat. I know the responsibilities. Many of you probably are coming from various sectors. Kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya iria cihete mawĩra andũ mena gĩthomo kĩa igũrũ. Waigũrũ akiuga muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra kaunti ĩyo nĩ yagacĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.